Mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga augite gutingĩhotekeka gukorwo kwina gĩthurano kĩngĩ mendekithia make kenda maria maiguithanirie na mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta matakinyanĩirio. Akiaria hindi ya gucakaya na family ya mutigaire Senator wa Migori Ben Oluoch, Raila augite wiguano wake na Uhuru no nginyagia ũhingio niguo gutigirira andu othe mari na mwihoko na gĩthurano kana ithurano iguka. We don't want Kenyans again to go to an election when Kenya is not properly prepared. And all those institutions will be prepared going forward when the MOU is fully implemented. This is what is going to make a difference. Na ciĩgiĩ gĩthagathago kĩrĩa kĩrĩ ngwatanĩro-inĩ ya NASA, Raila nĩareganĩte na mũhuhu atĩ ngwatanĩro ĩyo nĩ ĩkuĩte, akiuga kũngĩkinya nĩ maremanwo na aruna ake nĩ makanĩrĩra mũthenya barigici. You need to know NASA is here to stay. When NASA dissolves, we who are constituent members of NASA will announce it publicly. Raila and Weta are still friends, and Weta campaigned for Raila during the last general election. I don't see any problem, any enmity. Nĩigĩte atĩ nĩgũkoretwo na ndereti ĩgiĩ ngeithi ciake na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, no akoria andũ merorere umithio wacio amu kũrĩ na maũndũ mambĩtie kũhanĩka mũno makĩria kũhũrana na ndamathia ya ungumania. And you can see that the handshake is shaking the country. Yeah? It's shaking the country. Those with eyes to see should see. Those with ears to hear should hear. We even have no idea what the handshake was all about. And as far as we are concerned, what exists now in NASA is the siblings of NASA. Augĩte arĩa maungumanĩtie matirĩ na ngũrani na ekinaĩ na magĩrĩirwo nĩ kũng'ethanĩrwo nao hatarĩ kũmaiguĩra tha. And you said, Doc, a lot has been said about corruption. What remains is just now to deal with it. And deal with it head on, so that we can be able to slay this dragon that is eating into the fabric of our society. Haro ĩno ya ungumania augĩte ndĩgũthutũkania na nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na rũhonge rwa mwanya rwa ũthuthuria nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ ihiga rĩatigwo rĩtarĩ igarũranie mbara-inĩ ĩno. Mũtamburuko wa mohoro Kameme TV, zitagwo Jenga wa Wambui.